Daniel Mugo, murimi kuma mwena wa Kikuyu kaunti ya Kiambu, agiratara hathara ya ng'ombe 4 iria ireiyetwo kuma kiugo-ini giake. Maafitha a borithi makunyeirwo ni athuri a nyumba 10 ciĩgiĩ ũici ũyũ, na thutha wao kũrũmĩrĩra ekũĩrwo acio maikia umwe wao ngono uria umateithĩrĩirie gukinyira mwene ng'ombe ici. Akasema ya kwamba ameona ng'ombe zikiwa zinatembeshwa kwa reli, zikiwa zinaelekeshwa area ya Dagoretti, na wezi walikuwa watatu. Wawili walitoroka lakini mmoja akaweza kushikwa. Kurerikana ng'ombe ici igutwaragwo githĩnjĩro kia Dagoretti, na maafitha a borithi marathie na mbere na uthuthuria niguo gukinyia muthia wici wa mahiu. Ciguthia githĩnjĩro tigane thigari guku cie njamba muno ri tucokie ngatho muno tondu aruti a wĩra a thigari ciakwa nĩ cionekana nĩ cici ĩno ĩmwe yayo ikometa icio ingĩ nacio nĩ cioneka ng'ombe 4 nicio gucokia ndacicokia muciĩ. Iracira matunda mega tondu he ng'ombe ingĩ iraiyĩtwo na nĩ twahotire gwĩta all the same police officers na makĩiyũga, no rĩu unfortunately nĩ ciakorirwo nĩ ciagũthwo nĩ ngari ya mwaki kũrĩa reri-inĩ, no rĩu ũmũthĩ nĩ tuona matunda mega na gwĩciria o acio maiyĩte ici no magũkiuma nacio ũmũthĩ. Gĩcanjama o ta gĩkĩ nĩkĩo kĩrokeire aikari itũra rĩa Soweto mwe ya kaunti ya Kirinyaga arĩa macinĩte ngari ĩrĩa ĩrerĩkana kũhũthagĩrwo nĩ aici a mahiũ gũkuua mbũri cia kũiywo. Andũ erĩ nĩ matambũrĩte mbũri ciao na magaciinũkia, no aikari nĩ morĩtio makanyitanĩra na maabitha a borithi rĩrĩa kuoneka ciĩko ta ici handũ ha kuoya watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.